Thutha wa kũhotana ngathĩ-inĩ ciothe cia macindano ma nyĩmbo, Gatũrũ Kohoro nĩ arutwo aya kũgĩa na kanya ga gũka kuonania taranda ciao mbere ya President thingira-inĩ wa iregi. Kũrutia nyĩmbo cia kĩndũire cigemetio na matonyo ma kĩndũire nginya mathako ma ngerekano makuĩte ndũmĩrĩri nditũ. Mzazi ameuza ng'ombe kuleta mwingine shuleni. O nginya marebeta marahutia maũndũ marĩa marĩ kuo. Si mumeona mengi, lakini kuna kitu moja mjawaiona. Ama mshaiona Arsenal wamebeba kikombe? Uyu nĩguo riri ũrĩa ũhumbĩte thingira wa iregi. President William Ruto na maabitha angĩ a thirikari ona angĩ a rũhonge rwa gĩthomo makĩgwa na mĩtheko o nginyagia makonwo rĩa gĩturi. President William Ruto nĩ ahurĩtie kanya gaka gũtarĩria makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩoya kũgacĩrithia rũhonge rwa mathako na taranda. We must channel resources into drama and music festivals and even into branding spaces within our school systems where young people learn, engage, and influence one another. President nĩ agathĩrĩirie mũtaratara wa gĩthomo wa CBE akiuga nĩ ũturĩire taranda cia arutwo gacĩra kega gũtigĩrĩra nĩ ciahũthĩka kũmarũgamia mũtũrĩre-inĩ. It is no longer just space for artistic expression or entertainment. It has become a formidable source of income and economic activity. This festival is not only a celebration of talent, but also a reflection of the immense opportunities that are within the creative economy. Na kuona hau kabere mathukuru maingĩ nĩ marathĩnĩkĩte nĩ wagi wa kĩgĩna, President Ruto augĩte rita rĩrĩ maũndũ megũkorwo na ngũrani na ciringi birioni 23 nĩ igũkorwo cigĩtũmwo mathukuru-inĩ. The Minister for Education is here. He already has 23 billion shillings with him to transmit to all our schools by next week, so that a week ahead of time the money will be in school before our children report back for second term. No na kũrĩ ũguo, President nĩ okĩrĩire andũ amwe arĩa augĩte makoretwo makĩgeria gũtonyereria ũteti mathako-inĩ ta maya ma nyĩmbo na ngerekano, akiuga mũtugo ũcio nĩ wa gũtebebia ciana. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ wa Ngari Maria wa Mũigana. Endeleeni kuchi